faith-based. Thikũ ithatũ tu nocio itigarĩte nĩguo arigitani matabanie mũgomo wao ta ũrĩa meranĩire ciumia ithatũ thiru, ona thengia ya miario ĩrĩa ĩkoretwo kuo ya kugeria gwetha kihonia kĩa mateta mao. Na ũmũthĩ thĩinĩ wa gĩikaro kĩandĩki kĩa mohoro, thirikari kugerera Minister wa Labour Simon Chelugui na mwandĩki mũkaru Ministry-inĩ ya ũgima wa mũingĩ Susan Mochache nĩ mathire na mbere na kugeria kuiguithania arigitani mateanĩrie mũbango wao gũkũ makĩheana ciĩranĩro cia mamwe ma maũndũ marĩa arigitani makoretwo magĩtia. We have ordered the Kenya Medical Supplies Agency, KEMSA, to release all the PPEs available at their stores, with the priority being the utilization by health workers. That the government has negotiated a very comprehensive cover that is specific to addressing also the issues of medical cover during emergencies. So this was an intervention that was taken up by the government, and 6.3 billion has been invested to ensure that health workers are, and in fact all the public servants are going to get their medical cover. Nĩ morĩtie arigitani gũteanĩra itua rĩa kuiga miro yao thĩ nĩguo mahote gũkorwo makĩarĩrĩria mathĩna mao, makiuga mamwe ma maũndũ marĩa marenda kihonia kĩamo nĩ gĩgũbatara kwarĩrĩrio. I continue to appeal to the unions involved to really give negotiation due consideration. Ihinda-inĩ rĩa thikũ 21 kuma rĩrĩa marigitari marutire notithi nĩ gũkoretwo na cikaro itiganĩte cia kugeria gwetha kihonia kĩa mathĩna marĩa marĩ namo, no na gũtuĩka marigitari makĩonekana kwaga kũiganĩra mamwe ma mendekithia marĩa thirikari ĩrĩ namo. Mũthenya wa ira makĩrwo makeni gũthiĩ na mbere na mũgomo wao. Come Monday morning, you will have no doctors. The strike will continue as per the advisory of the National Advisory Council of KMPDU. Maya mokĩte ũrĩrĩ bũrũri wandĩkithĩtie namba nene ya arwaru arĩa maonete mũrimũ wa COVID-19 ihinda-inĩ rĩa mathaa 24 arĩa arwaru 11,324 andũ 1,253 makĩnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ na arwaru 16 magĩtorio nĩ mũrimũ ũyũ. Na gũkũ bũrũri ũgĩthiaga na mbere na kũng'ethanĩra na kĩng'ũki gĩkĩ, bũrũri wa Amerika nĩ ũrĩtie raia bũrũri ũcio kwaga gwĩkinyia gũkũ bũrũri-inĩ, makiuga Kenya ĩrĩ gĩkĩro-inĩ gĩa kana kĩa ũgwatania wa mũrimũ ũyũ, no na gũtuĩka gũkinyanĩria na rĩu bũrũri ũyũ wandĩkithĩtie arwaru milioni 13.9 na ikuũ makĩria ma 270,000. Ngĩribotera Kameme TV, Rĩtũrako nĩ Wanjirũ wa Boro.